Muhu na icunjĩ cia indo itiganĩte no cia indo iria itiganĩte kuonania harĩa hararĩ nyũmba ya rumu 3 na kũrĩa kũrarĩ mũciĩ wa mũtumia wa mĩaka 86. Mũriũ wa Hannah Wambui arauga arokĩririo nĩ ũtheri mũnene mathaa ma thaa 9 cia ũtukũ na umaja arakora nyũmba ya nyina ĩkĩrĩrĩmbũka. Ndahinya kĩng'ora na ndambia kuga mbu. Rĩu nĩguo andũ mokire kwambia gũtũteithia na andũ nĩmathegeria gũtũteithia no mwaki uma mũnene mũno. Nyumba ambayo imetengenezwa kwa mabati na mbao. Moto ulikuwa umeuchoma kabisa na mwili wa mama tukagundua ukiwa ndani hapo akiwa ameaga. Gũtirĩ kĩndũ kĩrahotire kũhonokio mwaki-inĩ ũyũ tondũ ona mbũri irarĩ kiugo kĩrĩa kĩrariganĩtie na nyũmba ĩno irahĩrĩire mwaki-inĩ ũyũ. Maabitha a borithi marauga nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ ũrĩa aikari marekwĩra ũrambĩrĩirio nĩ mũndũ ũtararĩ na mĩbango mĩega na mũciĩ ũyũ. Mwaki ũcio kũringana na ũrĩa famĩlĩ maraiga gũtirĩ na thitima yuma na thĩna na mamu wao arakomete wega na nĩ tondũ gũgĩthi gũkĩa. Koguo tu marona tarĩ hihi mũndũ ũngĩkorwo akicinĩte nyũmba ĩyo. Chanzo cha moto tunaendelea kuchunguza, tumefungua inquiry file. Mwĩrĩ wa mũtumia ũyũ ũtwarirwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Thogoto. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.